Ona gũtuĩka igoti nene nĩ rĩtũngĩtie ihũmũka matereba na njĩra ya kũrũgamia kwa ihinda mũbango wa kũrĩha baini cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ arĩa maregenyũka barabara-inĩ, jeshi ya nduthi no ĩnyugutĩire mahiga mũbango ũyũ makiuga mbere ndaya matiũtaũkĩirwo na maratinĩkithio makara-inĩ mahiũ marĩ ndĩthĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũthuthuria-inĩ wa ng'ano cia nduthi, no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa atwarithia a nduthi mataũkĩirwo ciĩgiĩ mũbango wa NTSA wa kũgathĩkĩra baini cia ĩmwe kwa ĩmwe cia mahĩtia matanyihĩire 35, baini iria irĩ gatagatĩ ga ciringi 1,000 nginyagia 10,000. Ũũ nĩ kuga mũtwarithia wa ngari kana nduthi no ekore na mahĩtia makĩria ma rĩmwe o mũthenya, na kwaga mweke wa kwĩyaria mbere ya mũcirithania nĩho marona ihoto ciao ciagararĩtwo. Tũtiramenya mawatho maya ũrĩa marathiĩ tondũ ona kĩndũ kĩngĩ ona tũtiũĩ nduthi, speed ya nduthi rĩ nĩ speed ĩigana atĩa, kana rĩu nĩ tũke tũteng'ere tũkore tũkĩnyitwo. Kĩndũ kĩrĩa mabatiĩ kwamba gwĩka nĩ maelimishe andũ ũhoro wĩgiĩ mawatho maya, macoke oho mathiĩ kũrĩ andũ meke public participation nĩgetha andũ makorwo makĩũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ ta maya. Mawatho nĩtũĩ, kĩndũ kĩa mbere ona bara icio matiĩkĩrĩte signboard, korwo nĩ mekĩrĩte speed limit thĩinĩ wa bypass rĩ, nĩ nguona hau no hakorwo he hegega, na ningĩ matiĩkĩrĩte speed limit, matitwĩrĩte bypass icio ũbatiĩ gũthiĩ na speed ĩhana atĩa. Ithuĩ tũtihũrĩte thirikari na tũtihũrĩte mĩbango ya thirikari, no nayo thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũhusisha mũndũ ũrĩa wa thĩ mũno ũcio mũtwarithia wa boda boda angĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrabangwo. Mtu wa pikipiki, labda pikipiki imeharibika, amesukuma kando kwa pavement kidogo, aangalie nyororo imekatika, hataendelea. Kamera yesi jua kama jamaa alikuwa ameenda hapo sababu ya nyororo. So mi naomba kwamba before hii kitu yote ifanywe, waweze kuuliza wananchi. Hii nchi ni yetu sisi zote. Marauga harĩa kĩratũ kĩramahihinyĩra nĩ kũigua mwene nduthi nĩwe ũrĩkinyagĩrwo nĩ mũrigo wa iherithia rĩa baini ya mũndũ andĩkĩte wĩra na tiwe uma barabara-inĩ. Na gũkĩrĩ ũguo, mwandĩkwo no wage bata wa kũrũmĩrĩra mawatho kuona tiwe ũkuithĩtio mũrigo wa kwagarara watho wa barabara na gũtirĩ hĩndĩ agakinya mbaũ-inĩ kũũrio ciũria. Hota kũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ mawatho ma mũthemba ta ũcio. Ũguo tũngĩenda maũndũ marĩa marekwo, reke tũhusishwo, reke tũthikĩrĩrio, reke ona ithuĩ tũrute mawoni maitũ. Tũngĩenda gũthiĩ atĩa? Handũ ha rĩu gũtuĩke rĩu nĩ twambie gũthiĩ na bara, ũtũmagĩrwo message thutha wa thukũ mũgwanja, rĩu ningĩ ũkaigua nĩ wagĩrwo nĩ thigari tondũ ũrandĩkirwo message ũthiĩ ũrĩhe baini ndũnarĩha. Okay, ni idea sawa, lakini kama nchi hatujafika hapo, we still have long way to go. Ukiangalia kama hii CBD mataa hata bado ni mbaya. Wajashughulikia mataa, unajuaje hii umeshafika hii taa ilikuwa inasema niende? Na tayari unajua inaonyesha kwamba kwa system yao kuna taa, lakini ukiangalia hizi taa hata hazifanyi. Zingine zinafanya tu vitu zao. Atwarithia a nduthi maratetia NTSA nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwagarara ihoto cia kũmahe mweke wa gwĩtetera, kuona baini ici iria ikoretwo ikĩrĩhio kũhĩtũkĩra mĩtambo wanyitwo nĩ kamera, na hĩndĩ mahĩtia mamwe mahanĩka mũndũ akĩgeria kũgirĩrĩria mahĩtia mangĩ, na ũguo arĩ na mweke wa kwamba kũiguo mangĩenda mũtaratara ũcio ũberegenywo kerĩ. Linakandamiza bodaboda kwa sababu katika hiyo njia hakutakuwa na haki kwa huyu bodaboda, maana magistrate anapokuhukumu wengine wetu tunahitaji kuwa na wakili. So mahala pale wakili ako na muda gani wa kuja mahala pale kufika ili uwe na wakati wa kuweza kujitetea. Tũtiramenya kana kwĩna majaji maigĩtwo bara nĩgetha matuĩke a gwĩka atĩa, nĩgetha mũndũ akorwo agĩtetera handũ harĩa. Rĩu atwarithia a nduthi merĩgĩrĩire itua rĩa mũthia rĩa cira ũrĩa ũtemanĩtio igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani rĩkanina kĩgirĩko kĩao, na NTSA yũke na mawatho mandandũku wega ma gũcokia ũrũngĩrĩru barabara-inĩ, amu onao matikenagĩrĩra rĩrĩa marakuruhanio na mĩtino ya mahinda kwa mahinda kumana na ũregenyũku. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rũmwe rwa honge iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo kumana na ũregenyũku barabara-inĩ, na amwe marauga mũbango ũyũ no ũteithĩrĩrie harĩ kũrũnga arĩa manauna mawatho na rũng'athio. Ona gũtuĩka muoroto wa thirikari kũgathĩka baini kũrĩ arĩa maregenyũka barabara-inĩ ũrongoririe kwagĩrithia ũkui thĩinĩ wa barabara, ahũthĩri a barabara marauga kũrĩ ona mathenya, na amwe ao makauga matitaũkĩirwo kĩhinyio igũrũ rĩgiĩ mawatho maya magathĩkĩirwo, na ũguo harĩ bata wa mathomithio makĩria. Ng'ano cia nduthi kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.